Orĩrĩ aciari matarona toro kumana na kĩgirĩko gĩa kũingĩria ciana ciao makĩria cia grade ya 10 mathukuru-inĩ. Kumana na marĩhi ma igũrũ ma bithi oro hamwe na indo ingĩ irendekana. President William Ruto nĩ arutĩte mwerekera kũrĩ macibu othe na atongoria wathani wa matũra gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe gũtekũmakania ciĩna mbeca kana itirĩ nĩ ciaingĩra thukuru wa gatano wa kiumia gĩkĩ ũtathirĩte. I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. In any case, there is sufficient money for teachers, for our children to be taught in the first term. So every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees. Ona arĩa matarĩ na uniformu, President Ruto augĩte metĩkĩrio mathome na uniformu ĩrĩa marekĩraga hau gabere mbere ya aciari ao monete mwĩgariũrĩre wa kĩmũhuko. Na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school, akingojea mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school. President Ruto ugĩte gĩthomo gĩa ciana kĩrĩ ngoro-inĩ yake gatagatĩ, na thirikari yake ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota kwaũra aciari icoki iritũ rĩa thogora wa gũthomithia ciana ciao. Jiri walimu 1,100 kusomesha watoto wetu so that every child apate nafasi ya kusoma. Ndio sababu tumeongeza budget ya kusomesha wa Kenya kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 mwaka huu. Tuhakikishe hakuna Mkenya anakosa nafasi ya kusoma. No kuganĩra ithi kũrĩ gwĩka. Kuona matũra-inĩ aciari nobu marauga matarĩ na mũmateithia. Na warutani makiuga ti raithi kwamũkĩra arutwo matarĩ na marĩhi ma thukuru. Kuona ona maingĩra mĩhang'o ya gĩthomo ĩkũrũgamaka. Kuona kĩgĩna gĩa thirikari gĩtikoretwo kĩrĩ gĩa kwĩhokwo igana kwa igana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga, Wambũi.